Tucereire mirimu igai gwake mucii mwena wa Mutonyora Magumu kaunti-ini ya Nyandarua, mucii uria arauga tiga we na family yake ukoretwo uri mwigitio kuri ciana nyingi na andu angi aria marabatara uteithio. Kuma ciana, arwaru na andu akuru gutire matagereire moko-ini make, amwe akimateithia kugerera uteithio wake we mwene na haria aremererwo agakaira andu a wendi mwega. Taruga thoni ona wi muira woka guku wakora mwana urarehirwo hwaini OCS guku ringi kwina andu akuru guku thiini wa itura ritu, angi ringi matire andu ringi marahota kumateithia matire na hinya, ngagietha andu uguo tukahota kumateithiriria kumahe irio kiria mangiota, ugakora andu angi ni twama rescue kuma guku tukamatwara ogoni micii andu akuru, ringi nuona ringi aria mukiuma nao ni mathi ni magutiganiri, nuona thabari ugukorwo ugitindika wi wika, ucio niguo undu wa mbere. Namba 2 kuri andu aya akuru, mundu ringi ndari na family ciao ni gukokire guku handu tukimumenya ringi handu ni akomboraga, ugakora ni akura ndarahota gukombora, tugakorwo tukimuteithia gukombora handu hau. Wira wake wanateithiriria kuhonokia andu mari hatikaini, na ona angikorwo rimwe ni ateithagiririo ni andu angi, murigo uria munene ukoragwo ciande-ini ciake. Undu uria ndeka heana example na kamwana ndirakoretwo ngiteithia 2 years ga guku gwitu Magumu, karakoretwo karwarire nyumba, na ria ndatumirwo kuo ni chief thi tugakarore, twikora ni mwana urwarite muno nginya akakinya handu akaparalyze mwiri kuma ha gucoka na guku thi, na riria twakimobilize damobilize andu last year mweri wena, MCA wa guku gwitu ni mahotire gwetha ambulance tukimutwara JM akinina mieri 2 ningi makimucokia mucii, niguo riu twekorire ningi ni ambia gubutha maguru na mwiri wothe kuma ha gucoka na guku, na ugakora mwana ucio ari mutiganirie muno tondu nginya thiini wa family gutire mundu uramucufurikira, ningi tukimuoya ngimutwara Kijabi na kuorerea nginya mamu wathimirwo akurirwe na thina wa meciria, nikio ahingagira mwana nyumba, ndarahe mwana dawa, mwana ndaraheo irio, na finally mwisho mwaka uyu mweri wa 2 niguo ningi twathire kumurora hena atumia angi manjirite tukamuone, na twathire tugigita andu hau thoko ni mamenyire twoka kuona macaria. Riria twamurutire nyumba tugikora ari muru muno, na niguo andu rumakioire andu community niguo yoire ikinya ria guthi kuhinga bara nigetha turore kana mwana uyu ni ekũhota guteithika agitwarwo thibitari, na ri twakimutwarire thibitari, na hindi yo mieri yo 2 na nuthu no andu 3 tu twakoretwo tukirutira guthi kurora mwana ucio. Uguo andu aya angi othe nginya andu a family kaundu kau ni karakoretwo gakihutia muno, oginya finally mwana ucio ni aragikuire. Kwa ihinda riri miri akoretwo kirathi agithie na mbere na guthoma ciĩgiĩ ihoto cia ciana, githomo kiria arauga ni gia bata tondu ciana nyingi ni cikoretwo ikihinyiririka ciri moko-ini ma aria magiriirwo ni gucirumbuia. Guku gwitu rona ni 40/80, uguo andu aingi ni aguthi gwetha mawira kundu kungi na nja, na ria mundu aricoka ringi agakora mwana wake ni unuhirwo, ringi ni adivairirwo, mwana ni ekirwo maundu matari mega, ni oirwo ringi ni andu makamutwara kundu kungi muno guku gwitu mathina macio ni mumeku. Nie Gathoni no njugire ni Ngai undeithagia, na ngithoma maandiko thiini wa Galatia 6 mweri wa 9 niwe turite inyumiriirie muno ati ndikananoge ni gwika wega, thiaga ru ndamba ndaingira kuu kiugo kiu gigoka, ona ngoro kwihange wonete kaundu ta kau no gateithia no gakorwo ndungi werwo utari mwega, undu ucio kanjikira hinya muno. Uyu ti wirutiri ukoragwo na andu aingi, no Mary arauga he bata andu kwirutira gutungatira aria angi kana kunyitanira kuhura njeki tabarira cia aria mehothete kuruta wira uyu. Thiini wa wira uyu ndutaga ri Gathoni hatire handu nie nyonaga kindu, ni kindu kiria ni Ngai aheaga giakwa na gia ciana ciakwa, na ringi ugakora mundu wa wendi mwega. Taru he andu ringi matwiraga ni nguhe akurungu, ni ngumahe thiguku andu ta 300, taru he mundu tuteithagi thiguku yothe agatuhera akuru irio, thiguku nene muno. Mundu ta ucio no hatire ndona kana organization ituheaga ithui kindu. Ningienda kuhoya andu aitu, angikorwo he mundu witura ni murwaru akoragwo na mathina, tugatiga kumuhitukani. Taru ni urona riu ni ngiuma guku thi kundu ringi kuraihu athi guteithia mundu, itura riu rina andu, no wega kwiyuria atiriri ta mundu na mukristiano
we ungikorwo kira Ngai ni umurutĩire wĩra atia na maandĩko ma Ngai marakiuga thĩinĩ wa Mathayo ndokire gwaku ndĩ mũhũtu ndwaheire gĩa kũrĩa ngĩũka ndĩ njaga ndwaheire nguo ngĩũka itarĩ gĩa kwĩhumba ndwaheire ũguo ningĩenda kũria andũ aitũ tũgĩe na ngoro tu ya wendo o mũndũ harĩa arĩ gũtungatanagira mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũgĩtambũra mĩrĩmo igai njĩtagwo Gathoni wa Njihia.